Ningatho mwiroreri wa Mosbys TV ni gucoka guku na gukorwo ukirorera video citu. Ningatho ni arya ma subscribeete na vyota subscribeete ngakwiyoya na gitio. Kindly make sure wa subscribe, like na ndukariganirwo ni gutano notification bell. Kethereri othe twina uhoro mweru kana ndumiriri njeru igakorwo igikinyira. Mutumia wa mutigaire Pastor Muthungu ureo wikaine ta Miriam wa Muthungu akoroho ale mwini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ni musirika wa kanitha wa Pastor Ben kana Muthekengei. Muthekengei ni arikiri gukorwo akirugama na Miriam wa Muthungu thutha wake gukorwo atigitwo ni muthuri wake kuona ati Miriam wa Muthungu ni mwini wa nyimbo cia kugoca kuria arikiri gukorwo agiathana na kiuga Miriam wa Muthungu arirutaga nyimbo thiini wa studio cia Kengei gutari kurihio ona ndururu. Miriam wa Muthungu no okuinire rwimbo ta uhoro wa thuthaini ruria arikiri kora kia brondi mieri etano mehituku na rwimbo ruru wikite wega muno thiini wa YouTube kuona ati rwina 1939 na ena rungi ohoro wikaine ta ihuru ruria arutite ruri rwa mbere na rwikite wega muno tondu ruri na 3.2 million after one year na ena rungi ararikiri gukorwo akirekereria o riu ica ikuhi ruikaine ta rwaro rwa ihiga ruria ararikiri gukorwo akirekereria mweri umwe muhituku na ruru ruria kwikorwo gukinya million kuria rwina 1964 views na Miriam wa Muthungu agacokia ngatho cia mwanya na akorwo akirekereria ndumiriri ino akiuga ati magukorwo magika collab na muini ungi wa nyimbo cia gutwara andu matuini uikaine ta virus buthia kuria mafans marikiti gukorwo makiona ndumiriri ino ya Miriam wa Muthungu kuria Miriam wa Muthungu arathire thiini wa rurenda rwake rwa Facebook kuria arakuria kirekereria ndumiriri ino irauga uu "It makes everything happen at its own timing. A collab coming soon. Miriam wa Muthungu fit virus buthia." Na andu marikiti gukorwo makiuga metereire rwimbo ruru na njira nene kuria marikiti gukorwo magikira ndumiriri ici mambiriri ni Eunice Wanjiru congratulations Veronica Wanja Karioki waiting congratulations girl Jane Wangari M may God's favor continue rocketing you Miriam Penina Mokami can't wait mami Virginia Mwangi congratulations Jacinta Mbogwa can't wait Isaac Masharia congratulations sis let it be soon ingatho shia bonye mwiroreri wa Mosbys TV tugakorwo twetereire rwimbo ruru na njira nene ati nirugukorekererio ica ikuhi ngatho shia bonye ni kwirorera video citu kindly make sure to subscribe.